Karibu hiyo kufanya hiyo kazi ya kutatua hiyo shinda ya mipaka for quite a long time now, miaka mingi, lakini bado haijafaulu kabisa. Na niko na imani ya kwamba viongozi wakikutana wakati tuko na shinda, hii shinda itakuwepo. Ndio tunasema tukiwa Njoli Ncheke tutapambana na tutapambana na kipiganio na kupigana, tutapambana na sharia yetu ile mahali tutatoa ni kwa rais mwenyewe. Haingie asikie huruma ya Njoli Ncheke ya Southimenti. Atume watu wale waingie na watu wa Nairobi wengine si wao, waje watushikisha upande mbili. Na kama si hivyo tutalala kwa rais mpaka atakapoamuka, atuamshe. Sisi tuko na mbuzi, tutakula huko. Tuko na ng'ombe, tutachinjia huko. Tutabeba kila kitu, hata miogo, hata viazi vikuu. Tulale hapo kwake. Kwanza tutalala kwa Anthony General, sababu yeye ndiye mwenye sharia. Hata rais mwenyewe ambaye anatetea wale wengine wanadhulumiwa, na pia huyu Kindiki mwenye kuenda kuleta wanajeshi kupigania wale mifugo. Sasa twamuomba kufikiria shamba yetu ni zaidi ya mifugo. Maana tayari kuna watu wameuawa na hakuna ambaye amehukumiwa. First Lady Rachel Ruto orizie andwethi athuri na atumia kwiyumba ikundi-ini cia wigithia niguo magunike na ngombo cia kigina kia Hustler. Akiaria hindi ya mihango ya uheani wa irio itura-ini ria Korogosho kaunti-ini ya Nairobi, First Lady orizie andwethi kuoya ngombo ici niguo mahote gutwarithia miturire yao na mbere. First Lady oho atitirithetie ati ari na mwihoko President William Ruto ni agutongoria bururi uria kwagiriire na gutacokia makinya ma uthii wa na mbere. Mwangi wa Maina ni aratariria. Rere President William Ruto atanyitwo kuruguria itena ria keri ria uheani wa ngombo cia kigina kia Hustler kuri ikundi cia wigithia. First Lady oritie andu ethi kuya mweke uyu kwiyandikithia na ikundi itiganite niguo kuguneka na ngombo ici. Mama Rachel eritie andu ethi ikundi ni njira imwe njega ya gwikuria kuhetukira mibango ya wigithia kuma ikundi-ini. The next unveiling of the Hustler Fund ni ile ya machama, ni ile ya vikundi kusema kwamba mnaweza kupata pesa ambaye itawatosha. First Lady athingatithitie Kenya guthie na mbere na kuoya ngombo cia Hustler iria iranyagio ihinda-ini riri, wamwira thirikari irugurite itena ria keri kuri ikundi. Kabla hata wengine amjengia katika vikundi, muweze kuteka advantage ya hii Hustler Fund ambaye ni ya kila mtu binafsi. Uanzie hapo, ukue katika kikundi ili uweze kupata fedha ambazo utatumia katika biashara. Na kuna mtu alisema kwamba Nairobi hatukukuja kuhesabu magari. Si ni kweli? Tulikuja kufanya nini? Tulikuja kazi, si ndio? Makiria ma family magana mana kuma Korogosho ni cigunikite na uteithio wa irio kuma kuri thirikari. First Lady akiuria Kenya kugayana na aria matari irire ngaragu ihatiriirie andu aingi kundu gutiganite. Ile njaa iko Nairobi ni mingi. Na mimi niliambia rais na nikaambia Deputy President Rigathi Gachagua, sasa ile wanakutana na hao wazungu na wafadhili na wanaopatia pesa ati kupeana chakula, wanaenda tu kule Northeastern, wanaenda tu kule North Rift, lakini Nairobi ni shamba ya mawe. Oho First Lady augite thirikari ni arire mitaratara mirumu ya kugacirithia miturire ya Kenya hamwe nayo kuriukia na kwandandura iganda cia guku bururi-ini niguo guthondeka mieke kihiria ya mawira kuri andu ethi. Jua kwamba mpango ya serikali kuu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wameweza kupata kazi. Mambo ya industrialization inaenda kuzinduliwa na kupanuliwa ili vijana wetu waweze kupata kazi na waweze kupata riziki. Mashida ambayo tuko naye hapa Kenya ni ya muda mfupi sana. Rais wetu ako na mikakati ambaye atahakikisha kwamba nchi yetu ya Kenya itaendelea mbele. Na rere bura yambiriirie kura kundu gutiganite bururi-ini, First Lady oritie Kenya kuhanda miti na njira nene ari njira ya kumenyerera maria maturigiceirie. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Family magana matatu kuma gicagi gia Kiambu Thika kaunti-ini ya Kiambu ni ciamukirite uteithio wa irio kuma kuri andu a wendi mwega kumana na ngaragu iria gumeire family imwe mwena ucio. Family ici ciugite ngaragu itumite ciana imwe itige guthie thukuru amu aikari ingi ni aria marutaga mawira ma cibarua iria itaronekana kumana na thogora wa iguru wa muturire. Njenga wa Wambui ena riboti ino.
Nĩ raini ya family 300 kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu Thika County ya Kiambu makĩamũkĩra irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega thutha wa makaya moria ng'aragu ĩhĩrĩire gĩcagi kĩu. Kĩandutu rĩ kwĩna thĩna wa irio, tutirĩ na irio cia kũigana tondu rĩngĩ ona mũtumia na ciana ta 5 na arugaga kilo kamwe ka mũtu na marare na gaturungi ga rĩngĩ makare na maĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa gũkoretwo kwĩna ng'aragu no rĩu nĩtũkĩonete Ngai tondu nĩtwahota gũteithĩka tondu mĩciĩ-inĩ itũ tũtirahota gũkorwo tũkĩrĩa ũrĩa tũbatie kũrĩa. Kĩroko nĩtũrokĩra ciana igathiĩ thukuru itarĩte kĩndũ ona kana kwĩgagũra, magacoka magoka magakora gũtirĩ kĩndũ, tũkahota kũmarugĩra kanyamũ kanini hwaĩ-inĩ. Mamũkĩrĩte irio ikũmatindĩka ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte na mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩra na andũ mahote kũhanda irio matũũra-inĩ rĩrĩ kĩmera kĩa mbura nene kĩrĩkĩtie kwambĩrĩria. Ona twanyita ripoti atĩ nginya Ithanga kwĩna ng'aragu nene mũno. No tũkoiga tũkwambĩrĩra andũ aitũ a Thika tondũ ahũri a biacara aya maraheana nĩ andũ aitũ a Thika. Twakiuga tũkwambĩrĩra wega umaga na mũciĩ no Thika kwĩna ng'aragu nene mũno. Ona andũ atatũ twaheania mweri ũcio ũrathirire na no tukuheana rĩngĩ mweri ũyũ ũngĩ no andũ no kũingĩha maraingĩha. So I think these are the times when we have to stand together and try and unite together and help where we can. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa irio icio mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria Thika augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata onjoria aya matacũkĩtie hoka nĩ kũnyitanĩra na kũhe andũ aya ũteithio wa irio ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Twahe family 300 hĩtũke twahete family 300 na no njokerie ahũri biacara aya a kĩhĩndĩ mũno Visa Social Community tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya irio ici na magatuigua na magatuhe. Kila paketi iko na unga ya ngano, unga ya mahindi, chumvi, mafuta, green grams na chakula ngine mingi sana. Hiyo ndio tasaidia family cha moja kama chakula ya mwezi moja. Kila paketi ni shilingi 2,500. 30th of April where we will be doing screening operations for eyes and ENT treatment free of charge. Waende na biashara zao na sipanuke na wanyo wamepata wakumbuke wenye wajapata. Gary Fortera Inoro TV jetagwo Jenga Wabui. Rumwero redito kwamba kuhumuka o hanini no ndugathi haraya nitugucokereria na mangĩ maingĩ. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanliness can leave behind yellowness, rust, and germs.